Job chapter 9. Nĩ lesson ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩruta thĩinĩ ibuku rĩa Job chapter 9? Anyway, najua unapenda story. Tareke kwega story kamwe ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ andũ atatũ magũire thĩinĩ wa kĩrima fulani. Ũmwe arĩ scientist, ũcio ũngĩ arĩ philosopher, ũcio ũngĩ arĩ mũndũ wa kawaida kama mimi na wewe. Rĩu magwa irima makĩgeria ũrĩa othe mangĩeka nĩgetha maume irima rĩu, na makĩgeria makĩremwo. No hangĩhĩtũkĩra mũndũ agĩũka akĩrekereria mũkanda kũrĩa thĩ nĩgetha mũndũ anyite mũkanda ũcio mamũrute, ĩĩ mamũgucie mamũrute irima rĩu. Na rĩrĩa scientist akĩonire mũthenya mũkanda nĩ ũcio nĩ waikũrũka, akĩambĩrĩria gwĩka mathabu make akiuga ũyũ mũkanda ũthondeketwo na material no ĩno nĩyo chemical composition yao. Akĩambĩrĩria maũndũ maingĩ ha no ndenyitĩrĩire mũkanda. Agũgĩũka philosopher nake akĩrora akĩrehe philosophy iria ciothe oĩ ciĩgiĩ mũkanda ũcio ũtariĩ ũhana ũyũ mũkanda ũngĩka ũũ wĩke ũũ wĩke ũũ, philosophy onanirie ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, no ndenyitĩrĩire mũkanda. No njamba ĩno ya kawaida ĩkĩrora ĩkiuga wow, niĩ ũyũ ndiũĩ kana nĩ mũkanda kana nĩ ndũ, yani ona ndiramenya nĩkĩ kĩũthondekete na ndiramenya kana nĩ mũting'oe ũyũ wa gĩtarara, noguo tu ngĩnyitĩrĩra nĩgetha honoke. Njamba ĩrĩa ĩkĩnyitĩrĩra mũkanda ũrĩa ĩkĩgucia ĩkiuma. Ĩyo nĩ lesson ya gatatũ tũrathoma thĩinĩ ibuku rĩa Job chapter 9. Atĩ ti kũgeria gwitũ kana kwĩrutania, ona ti ũgĩ witũ ũtũmaga tũhonoke. Tũhonokaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra solution ĩrĩa Ngai atũhete, ĩ nĩgetha tũhonokie. Verse 15 ya kenda ĩraiga atĩ ona ingĩkorwo itarĩ na mahĩtia ndingĩhota gwĩtetera mbere ya Ngai, no ndĩmũririe njiguĩre tha, nĩguo arauga. Gacoka akauga mũrango mathamanĩ wa 33, narĩ korwo nĩ harĩ ũngĩrũgama gatagatĩ gakwa na Ngai nĩgetha matũiguithanie. Na no menye Jesũ okire nĩgetha acokie ihoya rĩu, okire ta mediator gatagatĩ ka mũndũ na Ngai nĩgetha wamwĩtĩkia ndũkanore no ũgĩe na muoyo wa tene na tene. Rĩu we rĩ ũrageria gwĩka ĩ kũngĩhoteka atĩa Ngai arehe mũndũ, ũrageria kũ analyze ta philosopher kana scientist. My brother, my sister, kotangĩkata njamĩra igania ndiamenya nĩ mũtingo wa gĩtarara, reke ndĩnyitĩrĩre nĩgetha njĩke atĩa nĩgetha honoke. Nĩguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, wĩnyitĩrĩre solution ya Ngai ĩrĩa Ngai akũhete na nĩ ũkũhonoka. Ndũkamake hana atĩa, it works. Tũkoretwo twĩkuo twĩnyitĩrĩire na yanatũteithia, onawe nĩgũgũteithia. Ngai akũrathime kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Asante sana, thank you nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Thank you.